Igoti gũtua Azimio nĩo aingĩ mbunge-inĩ gũgĩtuĩka Spika Wetangula atuire matua mũgarũ na watho. Bũrũri wa ũmemerekia gũcakaya gĩkuũ kĩa ngũthi ya ũmemerekia Leonard Mambo Mbotela. Na mũndũrũme ũmwe kũrengwo ciĩga cia thiri Kĩrĩnyaga kumana na thirĩ wa ciringi 50. Nĩ gĩkeno gĩakwa mwĩroreri wa Inooro TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũcemania nawe na ngakena atĩ nĩ uma na mũthenya mwega na kiumia gĩaku no ũrakĩrĩkĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩ tarĩki 7 mũthenya wa Jumaa mweri wa 2 mwaka wa 2025 harĩa hothe ũrerorera ceceni ya Inooro TV nĩ mohoro ma Inooro hwainĩ na tũgũkorwo tũgĩgũthomera niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph tũgũkorwo tũgĩteithania wega na mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko ũrĩa ũĩkaine ta Njoki Chege na ũkĩririkane njĩra citũ cia kwaranĩria ciothe nĩ hingũrĩre tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ arĩa nĩ hamwe na riboti ĩyo ya mũndũrũme kũrengwo ciĩga cia thiri nĩ ũndũ wa ciringi 50. No mbere ndaya President William Ruto hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru mwena wa Isiolo mũthenya wa ũmũthĩ mauma na kahinda karitũ makĩgeria kũiguithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ maũndũ marĩa mekĩte na marĩa maratanya gwĩka. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ ningĩ nĩ morotereirie kara maabitha amwe a thirikari makiuga atĩ nĩo megũbangĩte njama ĩno. Nĩ thikũ ya kana ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rũgongo rwa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa kũrugũria ona gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo no mũgarũ na thikũ icio ingĩ maũndũ megũtario. Tupatie rais heshima, situsikize viongozi wote. President hamwe na atongoria angĩ matũngio ũregani mũnene mũingĩ ũkĩregana na maũndũ marĩa makwĩranagĩra. Mimi najua mko na maneno, mtaongea mambo yenu baadaye. Baadaye. Leo President akĩorota andũ atanagweta akĩmakuruhania na wendia wa ndawa cia kũrebia ta gĩtũmi kĩa mũingĩ kũmugĩrĩria mĩcemanio-inĩ akiuga thirikari yake ndĩkũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Your Excellency, watu wanasema serikali kuu haijafanya kazi kwa sababu hawajatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga story, hawajui dunia ingine inakaa vipi. The only solution ni kuempower our youth. Gũkĩrĩ ũguo kũrĩa ahotire kwaria president nĩ athire na mbere na kũheana ciĩranĩro kĩondo rita arĩ hamwe na waki wa thibitarĩ, nyũmba cia raithi ona mabarabara. Mpango nimeanza hapa. Hapa tunaweka pesa ya serikali. County government itaweka 250 million, national government itaweka 250 million tujenge county aggregation and industrial park ambayo itawezesha wafanyibiashara wa Isiolo wawe na mahali ya storage, wawe na mambo ya cold room. Maumĩrĩra ma mũthenya wa mũthia wa icera rĩa president rũgongo rwa bũrũri rĩgĩkĩra rũri kũgacĩra kwa mageria ma president kwendekithia wathani wake gĩtarũ-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtamũnyitĩte mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na arĩa ehokete nĩ magakorwo makĩimbaimbia kĩondo gĩake gĩa kũmũhotithia gũikara thingira-inĩ wa iregi thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩguo gwatinda kũrĩa mwena wa Isiolo. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Lang'ata nao nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Magigi na kĩrĩa kĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kabimoto kũrĩa Jackson Mũkundi ũrĩa kũrerĩkana aroragirwo nĩ ũrĩa ũmwandĩkĩte. Kũrerĩkana atĩ Mũkundi aroragirwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya marĩhi ma nduthi ta ũrĩa Gĩtonga wa Mbui aratũtarĩria. Mbica ĩno ya Jackson Mũkundi nĩyo ĩratũtũnga maitho na haha nyũmba-inĩ ĩno nĩho Mũkundi araikaraga mbere yake kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kabimoto mwena wa Lang'ata. Tũracemania na nyũmba na arata ake ithithi ciao ciĩcorete kĩeha O mũndũ na ciugo thuranĩre makĩririkana mũtũrĩre wa Jackson Mukundi. Kuja nikapigiwa simu saa 6 usiku kuambiwa jana anapigwa, katumanisa watu kwangu watatu, watu watatu. Nikaogopa hiyo saa 6 kutoka nje juu fita nasikia ni mafaite. Sasa toka nikiwa peke yangu. Walikuwa na dent mingi sana. So mi kama nikiwa peke yangu singeweza kutoka. Hata kama ni wewe unachunga hizi ni gari za watu, huwezi toka na. Kuringana na muihwa wake augite Mukundi aroragirwo ni mumwandiki kumana na ngucanio ya boda boda na ĩrĩa kwa ihinda iraya akoretwo akiruta wĩra nayo. Hiki venye alikuwa amempea pikipiki akaenda nayo kama siku 3 hivi 4. Sasa venye kumrudishia pikipiki, sasa hiyo ndio furugu ilianzia hapo. Tuna pikipiki, mimi namuona tu mara mingi akona pikipiki, anatumwa mzigo analeta, that's to it. Hii pikipiki ilikuwa na wanaendesha na huo mjamaa. Hakuwa naendesha anabeba huo mjamaa. Sasa nisikia hadi si hiyo pikipiki ilipotea. Huyo sasa kusema ati sijui alia naye wapi, alia naye kidogo alafu akarudisha. Thutha wa mumwandĩki gwĩkũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ, aikari na matuko ya maratharĩkĩire nyũmba yake na kũmĩmomora. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩararĩkĩtie gwĩthara, famĩlĩ yake rĩu ĩkĩenda kĩhoto kĩa mwana wao. Amemfungia mpaka kwa hiyo mlango na ndani na kufuli, na akamuua, akamfunika kidogo, akamtoa nguo zote. Sasa tulipata mimi ile kitu nilimwangalia, mimi ndio nilimpindua. Hii niliona hapa ni kama chuma walikuwa wamemgonga hapa, nikaona kuna kashimo iko hapa kama ya msumari hivi. Hii mguu ameiweka ndani yote ni kama amefunja funja. Alafu kijana alikuwa na operation ni kama walimkanyanga tumbo. Family ya Mukundi oho yugite raikara na haho makiuga mwĩkũĩrwo ahota gũcoka na kũmagera ngero kuona nginyagia thaa ici ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Na nĩ njũragano ĩkĩrĩ na magigi moru mũno. Riboti ĩngĩ ya kĩeha, famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu ĩrakaĩra thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie kũrigicũra kĩriga gĩa kũũra kwa mwĩrĩ wa mwana wao wa mĩeri 7 na ũrĩa famĩlĩ yugĩte ũrarĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5. Famĩlĩ ĩyo yugĩte atĩ ĩreharĩirie wega gũthika mwana wao kũrĩa mwena wa Bomet, ĩndĩ matingĩhota rĩu gũkĩrĩkana atĩ ambĩte kũrwara na agĩkua kĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma Naikuru. Mwili napotea aje shwari. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru thutha wa andũ a nyũmba na arata mũtigairĩ Mercy Chepng'eno ũrĩa nĩ mwana wa mĩaka 7 kwĩrwo mwĩrĩ wake ndũronekana. Tuliweza kuambiwa tulete jeneza na nguo ya kumvalisha mtoto, of which we did. Wakachukua wakapeleka ndani, so wakatuambia ngojeni nje tunatayarisha mwili. We waited for 2 hours. Wakatuambia no, mwili imefreeze sana, wacha tutoe kidogo, wacha kufreeze. Nilipoingia mochari ndani, niliwaambia nataka mwili. Wakaleta soja hapo hivyo. Soja akasema nafunga hii mlango. Nikamwambia hii mlango amfungi kama mjanipatia mtoto wa sister yangu. Family ino kuma itura ria Kiratina na Naikuru iragirite mwiri uyu muthenya wa ira igatabania mathiko mwena wa Bomet. Indi thabari ino irathata na nginyagia riu matigana kuona mwiri uyu. Kwa sababu wakati ambapo alikuja na akaweza kulipa kila kitu, ilikuwa sawa, lakini wakati huo anaitisha mwili ilikuwa ni shida tu. Akiuliza mwili uko wapi wa mtoto, wengine wanaingia huko ndani wanajifanya tu wako na shughuli, lakini hawawezi kumuelezea vizuri, na hivyo alikuwa anajihisi vibaya sana. Wanataka itafutwe hiyo mwili ipatikane, alafu sasa ndio waende wazike. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari uyu augite aruti wira nyumba-ini ino ya kuiga miri ni manjitie kwandikithia ndumiriri na maabitha a DCI guku mabuku megie miri ya ciana 5 iria irarutitwo kuma mocarĩ-inĩ ino magithurimwo gwetha kuria mwiri uyu wahirirwo. Tulijaribu kutafuta mwili hatukuweza kuupata, so tuka engage DCI na security ya hii area, na tuna expect wanaendelea na investigation. So far police wamechukua statements za watu wenye walikuwa usiku wa kuamkia jana, na watu wote wenye wanafanya kwa hiyo mochari wote wataandikisha statement. Mothe kenda ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ worotetwo kumana na ũtingiaru wĩra-inĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kũra kwa mwĩrĩ ũyũ, gũkũ atongoria na ateteri a ihoto cia mũingĩ makĩrikĩra ndeto ĩno. Yule ambaye aliandika hii burial permit aliandika akijua mtoto yupi anazikwa, because the burial permit is here. Makaratasi ya kwamba mtoto alikuwa referred hapa na akalazwa ziko hapa. Je, tunataka kuuliza hii hospitali yetu ya PGH shida iko wapi? Mtoto akiingia katika hii facility, kitu ya kwanza anakuwa documented, ya pili anawekwa ile tag katika mkono. Famĩlĩ ĩno nĩ ya mũtumia na mũthuri marĩ na wathe wa kwaria na kũigua. Haki ya Mercy lazima ipatikane. Yes. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũcenjie ikinya na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agacagũrwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika UN kana AUN thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte kiumia gĩũkĩte. Kindiki augĩte atĩ President Ruto na Raila manyitanire wega thutha wa gĩthurano na makiuga atĩ nĩmekũrutithania wĩra hamwe, na nĩkĩo Ruto aranyita mbaru Raila Odinga mĩtwa yake ya kũiyũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Kindiki ekwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa atongoririe mĩhang'o ya kũhingũra Huduma Center, na kũrĩa augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ta ici guothe bũrũri-inĩ nĩmegũkorwo makĩgunĩka. Najua sasa baada ya uchaguzi kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila wamekubaliana ya kwamba kwa sababu ni marafiki wa siku mingi, hata zamani huyu Raila na Ruto walikuwa pamoja katika ODM, kweli si kweli? Sasa wamesema kwa sababu uchaguzi ulipita, kuna kazi kubwa ya kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa, na rais na Prime Minister Raila wamesikizana ya kwamba nchi ya Kenya itaunga mkono kwa dhati ili kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga akuwe kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia Mheshimiwa Raila hiyo kazi ni William Ruto. The first voter ule atampigia kura ni Mheshimiwa William Ruto. Ule atamobilize the other voters na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto. And we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali, sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na mheshimiwa. Haya, tucoke gũkũ mũciĩ wa Nairobi na andũ arĩa mahutirio nĩ mũtuthũko wa bomu tarĩki 7 wa kanana mwaka wa 1998 nĩ makaire thirikari ĩingĩrĩre na gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ yarĩha makĩria ma bamĩrĩ 4,000 iria ciahutirio nĩ mũtuthũko ũcio, na ũrĩa ningĩ warongoroirio ũbarothi wa bũrũri wa Amerika nĩ itoi icio. Marĩtio ũũ marĩ kĩharo-inĩ gĩa kĩririkano kĩa mũtino ũyũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũmũthĩ. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a makĩria ma andũ 4,000 arĩa mahutirio nĩ mũtuthũko wa bomu ya itoi mwaka wa 1998 ũrĩa warongoreirio ũbarũthi wa Amerika. Gĩkundi gĩkĩ kĩroria thirikari ĩmateithie kuona kĩhoto kĩrĩa matũire metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 26 kuma rĩrĩa wahanĩkire. Na mahĩtia na ndĩagĩrĩirwo gũtũrĩha. Rĩu ona kwanza Amerika nĩ mathondekire fund ya guteithĩrĩria United States Victims of State Sponsored Terrorism Fund, ambayo yagĩrĩirwo nĩ gũteithia victims all their terrorism. No rĩu nĩwona mathondekire atĩ Ndũngĩingĩra fund ĩyo without being an American. I had applied, I'm victim number 67 who had applied, lakini wakasema the fund is for Americans. Thirikari itũ ndiahotire gũtũtetera atĩ ona ithuĩ tũrĩ binadamu. Maugĩte makoretwo na kĩgirĩko na mĩtangĩko amu amwe ao mĩtũrĩre nĩ yacenjirie kaimana kumana na nguraro na wonje wa ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Twĩna thĩna ona muona tũrũngi ũguo kana ũguo hana ndihanĩte ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna thayũ, hanĩte ũguo nĩ gũkorwo ndĩna thĩna. Nĩ nderutagĩra wĩra ũmũthĩ ũyũ na mũgũnda ndingĩkinya, nderete ciana ciakwa na kũrĩma, ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩma ona ingĩenda, ingĩka atĩa? Andũ acio matũhũrire matangĩtũririkana. Thengia wa gũkorwo kwĩna cira igoti-inĩ, maugĩte korwo thirikari ya Amerika ya makuatha ne mathikĩrĩrie kĩhoto kĩao no kĩoneke ona nja wa igoti. Na rĩu ningĩ ona rĩu no tũrakĩhoya Trump ona administration ĩno yake ona agĩtuĩka no mũkari, tondũ ta rĩu nĩ ndĩronire nĩ ayeheria thĩinĩ wa human rights na World Health. Rĩu tũrahoya tu ahutio onake ũcio Trump akĩhutio nĩ ũmũndũ, tondũ we are suffering and we demand compensation. Oho nĩ moete kanya gaka kũririkana arĩa othe makuĩrĩire mũtuthũko-inĩ ũcio na mwĩhoko wa atĩ onakorwo matirĩ ho kĩhoto nĩ gĩgacamwo nĩ bamĩrĩ kana njiarwa ciao. Nĩ mĩaka 26 gĩkundi gĩkĩ gĩgĩetha kĩhoto kĩa makĩria ma andũ 200 arĩa makuĩrĩire mũtuthũko-inĩ ũyũ na arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo rũthingo-inĩ rũrũ na angĩ makĩria ma 4,000 arĩa mathiaga na mbere na gwetha kĩhoto makĩhoka atĩ rĩrĩ bũrũri wa Amerika wĩna ũtongoria mwerũ nĩmegũkorwo makĩona kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, Bomb Blast mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Na tukiuma hau na yo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ kiriniki iria ciothe ikoretwo cigĩteithĩrĩria andũ gũcenjia na ningĩ gwĩthakaria citarĩ na marũa ma gũtabania ciĩko ta icio. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ PS wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ mwena wa Tharaka Nithi, na ũyũ nĩ thutha wa ministry ĩyo gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kiriniki ici ciothe. Na kũringana akĩruta watho ũyũ, kiriniki ya Omnicare nĩ ĩmwe ya iria cirĩ cira wacio ũrĩ riko, na ũyũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe mathaa manini arĩkia gũthĩnjwo. Harĩ kiriniki 26, 20 ciĩna marũa, 3 ciĩ mũtaratara-inĩ na ingĩ 3 nĩ kũhingwo nĩ ene na ene magathitangwo. Akinyĩrĩirie atĩ no nginya kũgĩe na ũiguano na wa kũrũmĩrĩra watho rĩrĩa maroya marũa maya ma kiriniki ici ciothe. All beauty and medical spas are prohibited from offering or advertising invasive medical procedures unless properly inspected, registered, and licensed as per the norms and standards. I know there was an issue around Omnicare Medical Limited, and this was not assessed as it remains closed pending legal proceedings. Out of the 26 aesthetic clinics that were assessed, 20 of them were found to be compliant. That is, each one of these 20, they had a license and the operational standards. 3 have applied for registration, which is awaiting approval, while another 3 were operating illegally. And with this, we directed for immediate closure of the same. All facilities with inadequate infection prevention and control measures must comply with the recommended standards within 30 days. The government is developing a comprehensive regulatory framework for invasive cosmetic procedures in beauty and medical spas to enhance public protection. Hai, andũ arĩa makĩendaga kwĩnenehia, kwĩerũhia na maũndũ mangĩ, mũmenye mũrathiĩ kũrĩ matagĩtarĩ marĩgĩtarĩ mataramenya ũrĩa rĩngĩ mareka. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tio ya arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa acirithania atatũ a igoti rĩnene cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo wa gũtetia itua rĩa spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula wa atĩ Kenya Kwanza nĩo aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Igoti rĩrĩ oho nĩ riugĩte atĩ Wetangula ndabatiĩ gũkorwo agĩtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya arĩ o spika kuona nĩ mũgarũ wa watho. Julius Kareithi na ndeto makĩria. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtũngĩtio kĩmako thutha wa igoti gũtua atĩ tiyo ĩrĩ na ũingĩ wa ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri. Ndeto ĩrĩa ĩigĩte spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula haceke kũrũmĩrĩra matua marĩa atuire kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani. The Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house. Itua-inĩ rĩa acirithania atatũ John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah, igoti rĩtuĩte Wetangula nĩ agararire watho rĩrĩa atuire atĩ Kenya Kwanza nĩyo aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩ tarĩki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2022. It is hereby declared that the Honorable Speaker's ruling or determination contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution, and therefore it is null and void. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio acirithania makiuga matua ma Wetangula mationanirie ũira o wothe wa atĩ ciama cia MDG, UDM, PA, CCM na Maendeleo Chap Chap nĩ ciakĩranĩire ngirimiti na mwahũ wa Kenya Kwanza thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. He has become the registrar of political parties. He is the speaker of the National Assembly. He is law unto himself. What we have witnessed today is dictatorship by parliament and through the speaker. Kenyans gave registrar of political parties exclusive mandate to manage political party affairs. There is no any other office in the Republic of Kenya unless it is the judiciary interpreting the law. Itua-inĩ rĩake hĩndĩ ĩyo Wetangula atuire atĩ Kenya Kwanza yarĩ na ambunge 179 nayo Azimio la Umoja ambunge 157 thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ihoya rĩa mbunge kwenda itua rĩrĩ rĩrũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 45 nĩ rĩteanĩirio ĩndĩ igoti rĩkiuga spika arĩ na wĩyathi wa gũtemania ihoya rĩa gũtetia itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thengio mũriũ wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere mũno makĩria rĩa gũikĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka citarĩ kũraihu, na ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũnjĩre hwaĩ-inĩ waku ũragũtwarithia na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Ndũgathiĩ kũraihu, namba kũguthũka o kũrĩa Marigiti njethe indo. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngai abui ukawone TV-inĩ kũndũ kwĩ haha ma no ũrĩa gwĩ gũthaka gũkũ nĩ kũpuragia kũretwo Kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inema kwĩna kĩ Fahari Homes mena buroti ya mbuhi kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe ona tũngĩaga kũgũra twake rĩ no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ kwĩna maĩ na thitima na tamaka taitũ ciĩ rĩndĩ tene thogora naguo kwagĩra thoma namba 0704 000 111 na ofici yao ĩ hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Tahũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Ĩ Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Na githĩ ti Karen tũmetwo kũrĩ mathĩna-inĩ ma mothe. Nomenya Karen athiĩ thĩ ndegwa mapesa gũkorwo arĩ free. Ngwĩte maita maigana wĩre gavana oke interview show-inĩ yakwa na ni ngamũria ciũria iria arenda gũcokia. Gũtirĩ interview ũreka na gavana show-inĩ yaku ya wana. Show yakwa nĩ ya wana kuci. Lea, ndakũheire ihinda ũkĩaga kũigua. Ndĩrathiĩ borithi ũmũthĩ. Tigana nĩwe, Lea. Top Killers Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1 2 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra buroti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Gĩkeno gĩakwa no twaranĩte hamwe na niĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũranjĩndorera Inoro hwaĩ-inĩ tũgĩkũmenyithia mohoro marĩa twĩ namo. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ rĩu arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya na ũũ nĩ thutha wake kũgurario ciĩga ciake cia thiri na nĩ mũndũ kũrerĩkana atĩ arathiĩte kũmũrandũra thirĩ wake wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50 nĩ ũndũ rĩu ũrarakĩte aikari a taũni ya Kutus na arĩa marũgamirie mĩhang'o yothe ya wonjoria gwa kahinda magĩkũmithia gĩko gĩkĩ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ mĩrurumo ya rithathi mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maabitha a borithi makũgeragia kũgitĩra biacara ya mwĩkũĩrwo ũmwe na ũrĩa aikari matetetie nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũguraria mũrũnae ciĩga ciake cia thiri. Mũndũ ũyũ nĩ athamie wĩra wake aba thutha wa gũkorwo nĩ ararutĩire mũndũ ũcio ũciari wake. Rĩu tũrarora mũndũ to nĩoka atinia mũndũ ũyũ ũciari wake. Egwĩka atĩa ũcio? Egũkorwo agĩka atĩa? Ena ũciari. Kũringana na aikari a kũragĩire na ndũgamano mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Aramithi na kũrĩa ũrĩa ũragurarĩtio arathire kũrandũra thirĩ wake wa ciringi 50. Mwanake wĩtagwo Jose ararutĩire Jose wĩra na tondũ Isaka ararĩ na mbia cia Jose rĩ, Jose aramwĩra agĩre mbia ciake kwĩ Isaka cirarĩ ciringi 50. Rĩu mũthiĩ kũgĩra mbia rĩ, nĩguo Isaka aramwĩrire ena ũhĩhĩ Nake muthii aramwira nawe wina uria muingi tondu Isaka ni aragia ni mundu muturiku. Au niho riu aramunyitire aramugucururia na kuu thutha na aroya kahiu. Iyo ni statement iria mwanake uria wi thibitari ingo ndimutwarire aheire. Aroya kahiu maranjia kung'ang'ana. Aikari maugite ati mwikuirwo uyu aroire kahiu na kuguraria mundurume uyu, undu uria utumite akorwo agithaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Riu bwaita tondu ni aratemire muthii na muthii ndararĩ na ũru, arathiĩte gwĩtia mbeca ciake, arathiĩte gwĩtia mbeca ciake. Nĩoke o rĩu atharie nyũmba ĩno yake athiĩ, kana erete kũ ithuĩ atwereithie nĩ ate kũrathiaga. Aikari nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ kĩa o nyamũ, kuona atĩ 50 ndĩraiganĩte ihera ta rĩrĩ. Ndĩroria mwana ũyũ tondũ nĩ mwana wakwa rĩ, niĩ ngaciarwo rĩ, ngaciarwo rĩ, angĩkorwo nĩ arutwo na kũu gwake ĩ, arutwo gwake, arutwo gwake akanjiara rĩ, agaciara ithe rĩ, tondũ rĩu ndacoka nomo rĩngĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nena mũka nena ciana ĩ, ũyũ wakwa gwĩka atĩa? Mehĩtĩte kwaga kũreka mwĩkũĩrwo gũikara atagũtacũkĩrio makinya ma watho, na kũrĩa maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩmanjĩtie ũthuthuria na nĩguo mahote gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ. Riboti ĩkĩrarakĩte mami wa mwanake ũcio nĩ ũndũ wa mwanake ũcio kũrutwo gwake, aroria agaciarwo rĩ. Aya, Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kipchumba Murkomen rĩu nĩeranĩire kuongerera namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta wĩra wa gũtheria icigĩrĩra cia rũĩ rwa Nairobi kuma 20,000 nginyagia 50,000 na mongererwo mũcara ũrĩa mararĩhwo gwa kahinda gaka. Ningĩ oho Murkomen nĩorĩtie atongoria matungatĩre a Kenya na matigane na ũteti mũingĩ wa ũrĩa mekweheria arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na matigathutũkania a Kenya, kuona o ta thirikari nĩmekĩrĩire wega kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra. Arĩtie ũũ arĩ mũkuru kwa Ruben rĩrĩa gũthũrimaga wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mbeũ njĩthĩ aya. Na jambo lingine ni kwamba hii program ya Climate Works tulianzisha hapa Nairobi, na tuko na mpango ya kuipanua iende kwa matauni zingine kwa nchi. Jana wamepata kazi. Sasa nyinyi mmesema hatutaki 20,000, tunataka 50,000. Sasa sisi tunaenda kurudi ofisi, tunakaa chini, tunatafuta vile tutahakikisha 50,000 watapata kazi kwa sehemu hii. Mmesema hatutaki 500, muongeze kitu iende juu. Sisi tuenda kwa ofisi tuweke bajeti tuongeze ndio vijana wapate mbele. Faida gani mwananchi anapata bila kuzingatia ni kabila yake ni nini, dini yake ni nini, anatoka sehemu gani, ama ni mtu mfupi ama mrefu. What is very important katika nchi yetu ni kuhakikisha kwamba serikali yote yenye iko ofisi haiwezi kabagua wa Kenya katika ile kazi tunafanya. Na kwa kuchagua serikali kwa wakuja kwa ofisi ni kuhakikisha kwamba wamefanyia nyinyi maendeleo. Na gukirite kieha na maithori itũra-inĩ rĩa Mũriuntune Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũtharĩkĩrwo na kũũragwo nĩ njogu mũthenya barigici andũ meroreire. Tharĩkĩro ĩno nĩ ĩmwe ya nyingĩ cia nyamũ cia gĩthaka mũingĩ ũkoretwo ũgĩcakaya, na ningĩ thirikari ĩkĩũrio ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũhukia haranio cia andũ oro ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka ta ũrĩa Winnie Kimani aratarĩria. Nĩmbu aikari magĩthanda magĩte wa gwĩka makiona ũmwe wao agĩbĩrĩrĩkio agĩkinyangĩrĩrio thĩ na gũthikwo e muoyo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Mũriuntune Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Tharĩkĩra ya mũndũrũme ũcio e wĩra-inĩ wa gĩbarũa mũgũnda ĩcorete mbica ya hahũ aikari maragerera, amu o ene mahĩtia gũtharĩkĩrwo maratigĩrwo hathara ĩtahana mĩgũnda-inĩ yao. Alikuwa anaenda kibarua, na hiyo kibarua alikuwa ameenda kushughulikia ile watoto yake, ndio hii wako hapo wa karibu watoto watu 10. Ili tupate usaidizi tusiwe tunaenda mashambani mwetu tukiwa naoga. Aikari maikĩte ihoya kũrĩ thirikari bamĩrĩ ĩno ĩrĩhwo gĩkuũ kĩa mwendwa wao kuona nĩwe ũrarĩagwo na nĩwe ũraroretwo igũrũ, na rĩu kumana na gĩkuũ gĩake mang'etheirwo nĩ ũkĩa. Ni ndugu ambaye ako na watoto wadogo na yeye ndio alikuwa tegemeo kwa hii familia. Tafadhali tunaomba waangalie hii familia. Boma hii haina mahali popote pa kuenda. Walikuwa wanafanya kazi ya kibarua kwa mashamba ya wenyewe, analipwa kila siku 300 au 500. kwa ile kazi alikuwa anafanya. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa ĩtigĩte mũingĩ wa gũkuhĩ na kũraya na maithori nĩ ĩmwe ya tharĩkĩra aikari makoretwo magĩtũngio mena ngũrani ya bũrũri. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũkĩũrio rũtige gũcerithĩria marĩhi ma kũhura maithori arĩa matharĩkĩrwo kana arĩa mahutio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Hizi ndovu wakati wanapoingia area hii wanaharibu mimea kwa mashamba, alafu kwa watu wanakuwa hatarini. Kila wakati huwa wanatusumbua, kila mwaka huwa wamekuja huku mahali huku. Njogu ĩyo ĩracokire kũragwo nĩ maabitha KWS na njĩra ya kũmĩratha ĩtanagera ngero makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mũthĩanga riboti ti njega ũguo nyingĩ no cia ihoru. Haya, mũtangathi wĩ ngumo Leonard Mambo Botera na ũrĩa ũĩkaine mũno na tabarĩra ya Je Huu ni Ungwana rĩu nĩ akuĩte. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ bamĩrĩ yake yugĩte atĩ Botera ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 85 akuĩte akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rũgano rwa ũtangathi wake rũtingĩriganĩra nĩ gũkorwo nĩwe kwa hingo ĩmwe ya igeria rĩa kũgarũra thirikari mwaka-inĩ wa 1982 wahinyĩrĩirio nĩ arĩa matabanagia ũhoro ũcio atangathire bũrũri. Wangũi wa Mwangi na ndeto ĩno. Je, huu ni ungwana? Mũrũri wĩkũranĩine na ũrĩ igweta wa mũtangathi ngũthi Leonard Bambo Botela nĩ ũkirĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake rũcinĩ rwa Aramithi akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe Nairobi. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ bamĩrĩ yake ĩkiuga akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda. Leo asubuhi kama saa 3 hivi tukapata habari kwamba amewekwa oxygen na yuko katika hali mbaya zaidi, lakini tuzidi kumuombea. Baada ya nusu saa tu tukapata habari kwamba kaka amelala. Rũgano rwa Mbotera rwa ũtangathi rwambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 60 ceceni-inĩ ya thirikari ya VOK ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine ta KBC. Arĩ gũkũ nĩkuo ekorire hatĩka-inĩ mwaka-inĩ wa 1982 hĩndĩ ya igeria rĩa kũhagũra thirikari kũrĩa ahinyĩrĩirio nĩ atabania a ũhoro ũyũ gũtangathĩra bũrũri atĩ thirikari ĩrĩ moko-inĩ ma mbirarũ. Hapo ndio mara nyingi wala alikuwa akituelezea vile ilivyokuwa, ile mambo aliyompata, vile alivyochukuliwa nyumbani na wanajeshi akapelekwa studios kutangaza na uchuka kwamba Kenya imepinduliwa. Hiyo ni kitu ambayo ilimtia uoga kabisa, hakuamini kama mambo kama yale yalifanyika. Nĩ wĩra atwarithirie nginyagia gũthiĩ ritaya mwaka-inĩ wa 2022 arĩ ta mũtangathi ũrĩa warutĩte wĩra ihinda iraya mũno. Ngumo yake nene ĩkĩgiritanio na tabarĩra ya Je Huu ni Ungwana ĩrĩa yahũthagĩra kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. Baada ya kustaafu, lakini bado nafanya kile kipindi changu cha Je Huu ni Ungwana ambacho ni mashuhuri sana. Na pia vile vile nafurahi kuona kwamba bado nawaelezea watangazaji wa sasa na watangazaji wa zamani mbinu kadhaa za utangazaji. Thabarĩ ya mũtũrĩre wake wothe wa ũtangathi ĩrĩ ibuku-inĩ rĩake rĩrĩa acabithĩtie na kũhe rĩtwa Je Huu ni Ungwana ta tabarĩra ĩno oĩkaine nayo. Kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Freetown Mombasa, andũ a nyũmba yake na arata nĩ macakaĩte na njĩra nene gĩkuũ gĩake makiuga nĩ morĩirwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ wao. Mtu ambaye alikuwa anapenda mambo yanyoroshwe, living right. Kwa kizungu ningesema it was like a moral cop, you know, somebody ambaye alikuwa anapenda maadili, mtu aishi maisha mazuri. And also what I tell stands out, he was a very very jovial person. President William Ruto acakaite Mbotera ta mũtangathi ũrarĩ na kĩheo kĩa mwanya ũrĩa mũgambo wake wathamakire ũmemerekeini wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mũbira o hamwe na tabarĩra yake ĩ ngumo ya Je Huu ni Ungwana, na nĩ egũtũũra aririkanĩtwo kũhĩtũkĩra atangathi anini arĩa akũrĩtie. Nake President wa kana Uhuru wa Kenyatta acakaite Mbotera ta mũtangathi wĩ ngumo nene na ũrĩa itemi rĩake bũrũri-inĩ na ũmemerekia-inĩ rĩgũtũũra rĩtĩĩkĩte na gũtũgĩrio nĩ Akenya othe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru nake augĩte gĩkuũ kĩa Mbotera nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũracokia mbathia ya mũtũrĩre mũraihu na mũkinyanĩru ũrĩa ũcangĩire gũkũria iheo nyingĩ cia ũtangathi bũrũri-inĩ. Athiĩte na mbere kuga nĩwe wambĩrĩirie ũtangathi wa ĩmwe kwa ĩmwe rĩndio-inĩ, ũhoro ũrĩa wĩkũranĩire ũtangathi-inĩ wa bũrũri o hamwe na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa rũthiomi rwa Gĩthweri rwaragio. Kuma gũkũ kwa Inooro TV tũgatũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Mambo Mbotera. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na ona ithuĩ amemerekia matukũ maya twakĩmũthikagĩrĩria na nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩtũmire aingĩ aitũ makĩende wĩra ũyũ. Arĩmi thĩinĩ wa itũra rĩa Kambi Simba mwena wa Merwa gũkũ nĩ Laikipia ithũĩro no hathara maratara na ũũ nĩ kumana na njogu kũhithũkĩra mĩgũnda yao. Maugĩte atĩ njogu ici cirekwĩrwo atĩ na cikoretwo cikĩriũnga mĩgũnda yao ũtukũ oro ũndũ ũmwe na mũthenya, na rĩu wagagu wao ũrĩ atĩ ciaya kũrehe hathara ona makĩria cingĩaga kũhingĩrwo. Gĩthũi wa Wairimũ ena ũhoro ũyũ makĩria. Njogu ici iria ciumaga mũtitũ-inĩ wa Rumuruti ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ ya atũũri a gũkũ arĩa marĩmaga ũrĩmi wa maĩ na kwananga mĩmera yao. Njogu itũrĩrĩire igatũrĩrĩra igatũrĩrĩra tũkaga kinya ona kĩndũ tũngĩruta mĩgũnda ĩno, na kinya nĩ twakombete marũni na marũni maya ona tũrarigwo tũgacoka tũrĩhe nakĩ. Usiku hatulali, hata tumefutwa kazi wengine. Sasa unaona hivi vyenye imekaa, hata utajiri mwenyewe hawezi tulipa, anasema amekopa maloni, hata wengine anafanya maji huko bado hawajalipwa. Irerekana gukorwo irĩ ndũru nene iria nĩ ũgwati kũrĩ aikari a gũkũ na ciumaga mũtitũ-inĩ ũyũ thutha wa rũgiri rwa gũcirigĩrĩria gũkorwo rũtuĩkangĩte na rũkaga gũthondekwo. Fence badala ya kutunza ile ya kwanza, serikali imekaa ikienda ikiloji mafence zingine na ile ya kwanza imeshindwa na kumaintain. Hasa hii miradi yote ya kulonji watatumia mabilioni ya pesa na itakuwa ya manufaa kwa wakaaji, kwa sababu kama ile ya mbele imeanguka, hii ingine mna lodge na hii ingine ile ya mbele imeanguka. Hasa hiyo si hiyo ni hasara tupu. Maugĩte nĩ matwarĩtwo hathara nene nĩcio na matikoretwo makĩrĩhwo hathara ĩno thengia yao gũkorwo makĩihũria fomu iria irutagwo nĩ rũhonge rwa KWS cia kũrĩhwo. Na tũtirĩ tuona kĩ kana kĩ, na nĩ twaihũririe online ũguo tũtũrĩte twetereire na nĩ tũragia no tũtirĩ twahota kuona jibu ona ĩmwe. Sisi tumeweka watoto shule, watoto sahi kuna colleges, kuna universities, na umechukua loan kujaribu hii mambo ya hii crops na ndovu inakuja kukula. Sasa tutafanya nini ama tutaenda wapi? Rĩu arĩmi aya makaire rũhonge rũrũ rwa KWS kwĩhĩka kũhingĩra njogu ici itanarehe hathara makĩria. Serikali watusaidie, na kuna mandofu ni kama ni sio wa hii area, wakuja wachukue. Sasa tunaomba serikali atusaidie, sisi tuko na shida sana. Ndofu ni kali, ukienda kumfukuza inakurudia kwa mwili, nataka kukumaliza. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Riboti ĩyo ya mũndũ wa Wairimũ nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikĩreka rĩngĩ rĩa gũikĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, no rĩu ngĩcokereria nĩwe mwendi wa mathako, ndũgathiĩ kũraihu. Mweke nĩ ũmwe wa gũcagũra mĩthemba nĩ ngũrani, ciothe nĩ Bic na ciothe nĩ cia mwanya na nĩ ciĩkũranĩire. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. We Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Trans Afri College Thika Town. Intake ya February 2025 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩna courses cia craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels cia gũkoma na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere campus itũ Thika Town, Nelion Center, kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans Afri College Thika Town, developing people, inspiring future. Madam, njĩke atĩa? Thiĩ ndĩmũtwarĩre cai kũrĩa kĩanda. Aca, aya ũnjitĩrĩrie mũtwe. Aya cai ũmũtwarĩre. Inyuĩ, ta rorai nĩkĩ nguĩte, nĩ tũthambutha na nĩ fresh. Thambutha. Wow! Wow, reke ngĩre thani. Nĩ sawa. Thambutha. Oh my ita, ndakwĩra ũkĩre. We ũkĩra itanakũhũra. Kuwa Aviator player of love on shabiki.com juu hii Feb huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win 500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Kuhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Twacokereria na Manchester United.